tugethathaura magatheti Thaicogwo nä thinacana na nuthu tukirora maria me ngatheti-inĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ mweri 22 mweri-inĩ wa July na ngwambĩrĩria na kũrora maria mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya The Standard bicana na mũno ya Chief Justice Martha Koome na ngatheti-inĩ gacoke kandĩka ũkiugo kĩmwe ĩkandĩka boycott. Ngatheti nĩ gũtarĩria ũhoro wa mũgomo wa mawakiri ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Maroiga kwĩ magoti matarĩthiaga tondũ majaji mamwe ma magoti nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra magoti kwĩrĩra o enyewe atĩ jaji nĩonekanĩte wega he ciũria batiĩ gũkorwo agĩcokia ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na maũndũ megiĩ ungumania. No hĩndĩ ĩrĩa jaji tocio ona rĩu maũndũ nĩ mambia kũmũhobanĩria agateng'era o igoti-inĩ. No jaji wa igoti no agacoka ningĩ agateng'era akahanyũka igoti-inĩ kũrĩa aru nake angĩ o kũrĩa igoti-inĩ akoiga ihĩngĩtĩrai, akoiga ndikwenda gũthuthuria, ndikwenda kũnyitwo, na gwacoka ũkarutwo ndagũkerwo jaji ũyũ ndakorio kĩũria oro na kĩmwe. Mawakiri maroiga aca gũtingĩtuĩka atĩ jaji marahũthĩra o magoti marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheana kĩhoto kũrĩ Akenya othe maigananĩirie gũkorwo nĩo marakorwo makĩgitĩra. Na jaji aya nao nĩ maretetera makoiga ona ithuĩ tũrĩ a Kenya hĩndĩ ĩrĩa tweciria maũndũ maitũ matiratwarithio wega tũbatiĩ gũthiĩ oro magoti-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩogothanu atĩ jaji igoti-inĩ na nĩ areciria o igoti rĩu no rĩo rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩmũriĩra. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard, ngatheti ya Daily Nation. Poison Love Gang on the run, na ngatheti nĩ ĩratarĩrio ũhoro wa arĩa metagwo aheani a mũcere. Ici nĩ gengi maita maingĩ ikoragwo cirĩ na wanadada athaka mũno mahana riũa, na weciria moimĩte kũrĩa ũcericeri, no hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte oro ũguo ũgĩciria atĩ nĩ andũ mokĩte oro gwĩkenia. Aca makoragwo mokĩte kũhĩtana na mũno arũme arĩa macokaga gwĩkĩrĩrwo ndawa iria ciĩtagwo mũcere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Lavington. He mũndũ ũrekĩrĩrwo mũcere na aracoka arakua, arekĩrĩrwo overdose na arakua. Ĩno gengi nĩ kũmenyekanĩte atĩ ĩrutaga wĩra nginya na arũme, no arĩa magĩkoragwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere nĩ atumia, nĩ gwethwo marethwo, nĩ marĩkĩtie kwĩhitha na gwacoka gũkoimbũka. O gengi oro ĩno nĩ ĩcokete yoimire Lavington, nĩ ĩcokete gũthiĩ kũrĩa Ruiru mageka kĩũndũ ta gĩkĩ na maiyĩte arũme erĩ ciringi 800. No andũ aingĩ arĩa makorete thĩna-inĩ ũyũ nĩ kĩhĩri kĩnene mũno, na andũ aingĩ nĩ gũkira makiraga. Ngĩũria arũme nĩ megũkwĩra ndeto iria makoretwo magĩcemania nacio ici ciĩgiĩ ndawa ici ciĩtagwo mũcere. Ngatheti ya People Daily, race for Kidiki seat after UDA loss. Ngatheti ĩratarĩria atĩ maũndũ nĩ moru mũno kũrĩ Deputy President Kithure Kidiki. Kidiki nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, gĩtĩ gĩake kĩa Deputy President nĩ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio, no kũratuĩka rĩu maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa kĩama kĩa UDA kũhotwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karaũ. Gĩtĩ gĩake rĩu kĩana tarĩ gũtharanwo kĩratharanwo. Gaka ti kaũndũ kerũ, kaũndũ gaka nĩ karĩrĩirio gũkerwo atĩ Kidiki nĩ aracemwo. Gĩtĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩneanwo kũndũ kũngĩ nĩ kũrĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maroneka no kwĩbanga marebanga nĩgetha makorwo makĩhuria gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kithure Kidiki. Ũmwe nĩ GKMP wa kũrĩa mwena wa Ndia na governor wa tamu ya kerĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga wĩtagwo Anne Waigũrũ. No gĩtĩ gĩkĩ tiga o andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, no kũratuĩka nĩ kĩrĩirwo Joho, nĩ kĩrĩirwo Musalia Mudavadi, ona Moses Wetangula nĩ erĩirwo, na ngatheti ĩno ĩroiga nginya Oburu Odinga nĩ ta erĩirwo, ndirĩ sure. No ngatheti ĩyo nĩguo ĩroiga Kidiki ndeto ciake nĩ ironeka irathiĩ na mbere na kwĩhana gũtoga. Macio mothe nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard na itaigĩrĩire ngatheti ĩno. Ngatheti ya The Standard: kwĩna mũng'athĩrio wa mawakiri ũrorereirio rũhonge-inĩ rwa magoti, na maya nĩ maũndũ marorereirio mũno harĩa igoti-inĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa Supreme kana igoti ikaru. Mawakiri ngatheti ĩroiga mena kĩng'ũrĩko kĩnene, maroiga atĩ majaji ma igoti rĩrĩa nĩ makoretwo makĩhũthĩra igoti kwĩgitĩra na kwĩriĩra o enyewe, na makahũthĩra igoti nĩgetha makorwo makĩũrĩra kĩmũrĩ kĩa maũndũ megiĩ wĩigĩrĩrĩki. Hĩndĩ ĩrĩa majaji magĩka ũguo, jaji agũtĩĩka matikoragwo makĩrĩ na ũtiganu na arĩa metagwo njakara cia kawaida, makaga ũtiganu na mĩici ya kawaida ta mĩici ya ngũkũ. Na ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcambicũra mwĩhoko ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo naruo na rũhonge rwa bata, rũhonge rwa magoti. Ũririkane magoti nĩ rũhonge rwa bata, no nginya Akenya makorwo mena mwĩhoko na makĩona maũndũ ma kĩhoto nĩ mekĩkaga gũkũ magoti-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa jaji mambĩrĩria gwĩka maũndũ ta maya, Akenya nĩ hakinyaga handũ makakorwo matirĩ na mwĩhoko na rũhonge rũrũ. No hakorwo on hatirĩ na mahĩtia monekanĩte na jaji ya igoti ikaru, no gũkorwo tu atĩ nĩ marekwĩrwo na magacoka gwĩkĩrĩrwo nganja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩiganu. Rũgano nĩ rũheanagwo rwa Julius Caesar, nowe ũgĩtagwo Kaisari. Kaisari
ari mutongoria mutiku na mutongoria wari mwitigire kure mwana wa Roma na ari munene wa KJC nera gwati ari military genius no ni ari na mutumia wetagwo Pompea hindi mwene kwagire na igongona ria atumia mari fati gukorwo makigira igongona riri mari atheri na kimundu getagwo Publius Claudius ni kehubikanirie gigitwa tari mutumia kimundu giki ni giacokire kuingira igongona riri ndoiga igongona riri rikorwo riri atumia atheri na riri ni igongona riri nyumba-ini ya Kaisari horocio no acokire kurehe thina muno na gutiari na uira wariho ati mutumia wa Kaisari na mundu uyu ni magite na ndugu ingitwo ni ndugu ya Google no Kaisari ni acokire gute mutumia ucio akimute Kaisari he ciugo igire cia bata oigire to muhaka mutumia ucio akorwo ni anyitwo agitharia ni oigite ati mutumia wa Kaisari afatie gukorwo atari na ucuke oro wothe mutumia wa Kaisari dafatie gukorwo ati ni arekwirwo na kaundu tagaka ka utharia kana kaundu ka wagi wa uigiririki ori na tondu mutumia uyu ni atuika ni ekirirwo nganja kana ni atuika wa gwikwirwo Kaisari akiuga ona atanyititwo na utharia kiu kiari gitumi kiganu gia kuga ni megutigana na nima no macokire gugitigana ni tondu tu ni akorwo ena kiuria arekirirwo ni akorwo na maroro ona atanyititwo na uira muiganu kigeri giki gia Kaisari nikio kigeri kiria kiho kuri andu aria me wabici-ini cia muingi na andu aya mabatie gukorwo matare na ucuke kana matigakorwo mari ekwirwo ori ona kuhana ati uririkane mwihoko wa muingi umanaga na maundu ta maya mageria maya meru magagitaririo ni ngatheti ino maria marathi na mbere na gukorwo magiukirirwo kuria magoti-ini koguo andu aria me wabici-ini cia muingi matibatie gukorwo mari na kiundu gia gwikwirwo ngatheti ni ratariria ndeto ici ciothe mutumia ni atuikete wa gwikwirwo na nima ni magicokire gutigana na mundu ugitagwo Kaisari andu magicoka gutuika ati ni megwikwirwo mwihoko ni megutena ruhonge ruria utongoragia na gikiri kio kiundu kiria kironeka kuria magoti-ini reke nguhe uhoro uyu wega korora ataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Chief Justice Martha Koome orige gatheti ino riga muri-ini na kwina mathugunda meru magukorwa makimwigatithia kana mathugunda meru makumwigatithia gukinyete handu nginya mawakiriru makoiga ati ni megukorwo makingathia guthie kuria magoti-ini na kuratuika ni mekugoma guthie magoti-ini kwambia muthenya wa umuthi na giki ni kiundu kirehete wagagu ruhonge-ini ruru rwa magoti mageria maya meru makuigatithia Koome ni macoketie thigithigi ya magoti na mawakiri kana tuge ruhonge rwa mawakiri rwa tugorwa RSK na RSK iroiga ati jaji amwe ni marahuthira magoti gukorwo makihitha na kwigita nigetha matigakuithio murigo wa maundu maria metagwo maundu ma wigiririki no jaji aria marokirirwo ni maroiga ati ona mena ihoto cia gigatiba na ati ona hatire mahitia mangicoka gutuika ati hindi ria mona ihoto ciao ni cio inangwo ni megucoka gutengera o magoti-ini maroiga gutire kundu kungi mangitengera no matengerire magoti-ini o ta Kenya aria angi mugomo uyu wa mawakiri ni ndoiga urambiriria muthenya wa umuthi na urambiriria mathaa maya ma kiroko uyu ni ugwikorwo ndu uria ungirwo ati ni itacukia irumu muno mawakiri mari moya makingathana na majaji maria maroneka kari majaji mathiete kwihitha kuria magoti-ini na undu uyu ni ukite o riria onake Koome uria nowe chair wa kamiti ya JSC akoretwo akimurikwo na ni akoretwo agiukirirwo na njira nene muno kwina mahoya maigana ona kuria igoti-ini na maya ni mahoya ma kwenda Koome akorwo akigatithio kuri andu maroiga afatie gukorwo akigatithio na ndarero igatithio ario wika ona majaji mangi ni marero na macoke mahamurithio na ni hamwe na DCJ witagwo Philomena Mwiru jaji aria angi mokereirwo ni hamwe na Smoking Wajara Isaac Lenaora na jaji witagwo Njoki Ndung'u macio mothe ni mahoya mako maigatithia no othe uririkane ni matengerete igoti-ini kuga kamiti ya JSC ndifati gukorwo ikimokerera na kamiti ya JSC magathie igoti-ini makoiga ndifati gukorwo ikiamukira thitango ici marorereirio jaji tu uria utari na thinikiririo cia kwirwo ati ni afati gukorwo akirutwo giti-ini ni jaji witagwo Mohamed Wasame no ririkane ni jaji mweru igoti-ini riri ritagwo ria Supreme tondu okire kuoya ithenya ria jaji uria wiriga gukua witagwo Mohamed Ibrahim akuire mwaka muhituku Koome nyiki ni angetheirwo ni thitango ithatu ici ni thitango itemanitio mbere ya kamiti ya JSC nicio ndoiga ati ici ni thitango kamiti ya JSC igiritwo ni igoti gukorwo igithikiriria koguo hena thitango ithatu irorereirio Chief Justice na aria mena matete maroiga Koome oime athie biu na makoiga Koome ni arathitangwo na uhuthiri moru wake wabici ati ni akoretwo akihuthira hinya wa wabici na njira iria tagereire na ningi agacoka akerwo ati mitugo yake ni koretwo itari mitugo mirungireru ngucanio cia magoti na ruhonge rwa mawakiri wa RSK ni cieheriirie muthenya wa iyo hindi yo ni
lawyer president wa LSK witagwo Charles Kanchama arutire maritwa ma jaji 18 na afitha angĩ magoti arĩa mawakiri meritwo magomere biũ na matigũthiĩ magoti marĩa maratongorio nĩ jaji acio. LSK makigomera magoti kana tuge makigomera macira marĩa marathikĩrĩrio nĩ jaji aya maroiga megũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo indefinitely, maroiga megũthiĩ na mbere na kũgomera magoti ma jaji aya o nginya hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩkeheria mũkana ũrĩa ũgathĩkĩtwo atĩ jaji aya matingĩgĩkorwo magĩthitangwo na matingĩkorwo magĩthuthurio ona macira mao matingĩkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ino ndagweta kamĩtĩ ya JSC. List ino ya Kanchama ina grupu igĩrĩ cia magoti marĩa mekũgomerwo. List ya mbere ina jaji arĩa mathiĩte igoti-inĩ na makaheo order atĩ macira mao marĩa matemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya JSC atĩ macira macio makerwo matigũthiĩ na mbere. Ha mbere hena Koome, hena Mwiru, hena Wajara, hena Renaola na hena jaji Njoki Ndung'u. No harĩ na jaji wa igoti rĩrĩa rĩtagwo inene wĩtagwo Anthony Obwayo, hena Lucas Naikuni na hena jaji ũngĩ wĩtagwo Dora Chepkwony. Acio othe nĩ jaji a igoti rĩrĩa rĩtagwo igoti nene. Jaji wa igoti rĩa appeal nĩ ũmwe uhetwo order cia kuga kamĩtĩ ya JSC atĩ ndĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria macira make. O nĩ jaji wĩtagwo Lucy Waithaka na onake igoti riugĩte atĩ kana mawakiri maroiga igoti rĩake nĩ rĩgũgĩkorwo rĩkĩgomerwo tondũ nĩerĩtwo atĩ macira make matingĩkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno ya JSC. Ũyũ jaji wĩtagwo Lucy Waithaka nĩerirwo atĩ nĩarutire kana nĩathitangagwo akerwo nĩarutire kana nĩatuire matua merĩ mataringaine. Maya nĩ matua megiĩ cira ũmwe na ũyũ warĩ cira wĩgiĩ wa mũgũnda na gwatuĩka atĩ ũrĩa arutĩte matua merĩ moranĩtwo nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo gĩthikĩrĩrio makĩria. Arutĩte matua merĩ matararingana megiĩ cira oro ũmwe wa mũgũnda ũmwe. Hena chief magistrate wa igoti rĩa kũrĩa mwena wa Kĩbera wĩtagwo Stella Atambo. Ũyũ nake nĩaheirwo order nĩ igoti inene gũkĩrwo atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩthitangwo na thitango ciake cia wamũkĩri wa mahaki itigũthiĩ na mbere. Ici nĩ thitango endaga gũkorwo akĩrehererio nĩ kamĩtĩ ya EACC. EACC nĩ yugaga atĩ nĩyanyitire makĩria ma ciringi mirioni 2 irĩ cash kũrĩa mũciĩ gwake Syokimau na kamĩtĩ ya EACC koiga ici nĩ mbeca ciekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũhuko wa laptop na EACC koiga ici nĩ mbeca jaji ũyũ kana mũcirithania ũyũ amũkĩrĩte cirĩ cia mahaki. Atambo we nĩaregete thitango icio na koiga ona mbeca icio itiarĩ ciake, akoretwo akiuga mbeca ciarĩ cia mũrũme wake. Nĩacokire gũkĩrĩra ihithũkĩra rĩrĩ rĩa mũciĩ wake kũhũrwo birigiceni. Nĩoigire atĩ ona kĩũndũ gĩkĩ gĩtiagĩrĩire kĩwatho. Nĩoigire atĩ maũndũ marĩa mekĩtwo nĩgetha mũciĩ wake ũcoke gũtuĩka no ahithũkĩrwo nĩ abithaa a EACC na mũciĩ wake ũcoke gũtuĩka atĩ no wathũrimwo, oigaga maũndũ maya matiakinyanĩire kĩwatho. Nĩagĩcokire kũhanyũka igoti-inĩ na igoti rĩkoiga ndabatiĩ gũkorwo akĩreherwo thitango na igoti rĩkamũhe order ĩngĩtwo nĩ order ya ũriĩri. List ya kerĩ ĩrĩa ngũgwetete ĩno ya LSK nayo ĩna abithaa igoti na arĩa mahetwo ũriĩri wa igoti atĩ nĩgetha matigathitangwo nĩ kamĩtĩ ya EACC ona kana kũnyitwo nĩ rũhonge rwa DCI. Ha hena jaji wa igoti rĩa Machakos wĩtagwo Josephine Mong'are ũrĩa nake waheirwo ũgitĩri wa igoti atĩ ndakorio ciũria ciĩgiĩ mahaki marĩa meragwo nĩ makĩria ma ciringi mirioni 10. Ũyũ nĩ mũndũ wendaga gũthitangwo nĩ kamĩtĩ ya EACC. Ũyũ nĩwe jaji ũrĩa warĩ cira-inĩ wacokire kũrehe thĩna wa Raphael Tuju. Hena jaji ũngĩ wa igoti rĩa appeal wĩtagwo Sankare Ole Kantai ũrĩa nake ohetwo order cia igoti atĩ ndegũgĩkorwo agĩthuthurio nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na maũndũ megiĩ ũthuthuria wa kũragwo kwa mũthũngũ oimĩte bũrũri wa Netherlands wĩtagwo Tob Cohen. Ũyũ jaji nake nĩakoretwo akiuga ihoto ciake nĩ itagararĩtwo na agacoka akaheo ũgitĩri wa igoti na acokire kũheo ũgitĩri wa igoti nĩ jaji wĩtagwo Chacha Mwita. Wakiri wĩtagwo Ahmed Nasir Abdullahi na kũrĩ ũguo aroiga atĩ mawakiri mabatiĩ gũkorwo ona magĩthiĩ na mbere kũgomera nginya jaji ĩrĩa marutĩte order cia kuga atĩ kamĩtĩ ya JSC ndĩkarute wĩra wayo ũrĩa ĩhetwo gĩgatiba. Koguo wakiri Ahmed Nasir aroiga ona tũgĩthiĩ na mbere na kũgomera magoti ma majaji marĩa mateng'erete kwĩrĩra na makĩhũthĩra igoti, ona majaji maya nao marutĩte order ya kuga atĩ kamĩtĩ ya JSC ndĩkũruta wĩra wayo ona tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgomera magoti mao. Na ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrehe gĩthĩna na kĩrehe wagagu rũhonge-inĩ rũrũ rwa magoti. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno. Rĩu igoti nĩ rĩhetwo ndeto njũru na ndeto ya kĩeha. Ndeto nginyanĩru ya ũrĩa Albert Ojwang acokire kũragwo thĩinĩ wa thero ya borithi. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ nĩ ũhoro ũratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwarĩ Juni 3 mwaka wa 2025. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ojwang arutĩtwo kũrĩa mũciĩ kwao na acokaga kũrehwo gũkũ Nairobi borithi-inĩ ya Central. No akĩrehwo ndamenyaga atĩ ũyũ nĩguo mũthenya wake wa mũthia gũkorwo arĩ muoyo tondũ nĩ tarehagwo gĩthĩnjĩro gũkũ akinyio. No gũcoka acokire kũragwo, aingĩrire muoyo agĩcoka akĩrutwo akuĩte. Arehetwo na ngari ya borithi mũthemba wa Subaru Outback. Rumu kũrĩa arĩ oke aikio, ĩno nĩ rumu ya harĩrĩirio ona atakinyĩte.
Mahitia makeragwo ati ni athukeirie DIG witagwo Eliud Lang'at ritwa gutire mahitia mangeragwo enamo eragwo ati ni athukeirie munyinyi wa Inspector General wa borithi witagwo Eliud Lang'at ati ni amuthukeirie ritwa oiro ria watemanitio kana oiro ria temanitio igoti-ini ni munene wa forensic thini wa ruhonge rwa IPOA uyu ni mundu witagwo Joshua Mutua ni wonanitie maundu maria maroneka me makumakania na maundu ma gugutwanda maundu ma njuragano na ni njuragano ironeka ya magigi Ojwang ni kuroneka wega mbica-ini cia CCTV uria arehetwo kuria Central Police Station na kuratwika okite ari omwoyo ona ni mundu wetwaraga wega na maguru ndonekaga ari na thina no acokire kurutwo guku Central Police Station arikitie kuragwo uyu wari utuko wa June 3 gukia June 7 mwaka wa 2025 Ojwang otugudoiga etwaraga na maguru na akigira borithi ni aroneka nginya akihura thimu video iria cionekanite cia CCTV ni ironania andu aingi muno no haha andu 16 aria ni wafata muno maundu-ini maya manjuragano no marathie nabe na kuoneka afitha ikomi gathiti no reiga mari guku the tayari guku Central Police Station no ayage atandatu ni aria mamurehete na ngari ondagwete muthemba wa Subaru Outback ino yari ngari njiru koguo afitha othe aria marorotwo maundu-ini maya manjuragano ni afitha 16 mbica ici nironania wega borithi ino ya Central Police Station uri hana hena front office hari andu mathiaga nigetha magicoka gutuika ni makinya borithi ni hari na reporting office na mwena ungi ni haroneka hena hari andu mathiaga guthitanga kiria gitagwo petty crimes mwena uyu ungi wa urio ni kuroneka murango na ni murango uroneka no akuingira kuria gukoragwo na thero waingira he handu hari andu mambaga kuigwo kana holding room nigetha ucoke gutuika ni waheo rutha rwa kuingira thero haha ni o mundu ambaga kuhurwo firigiceni ni hari na handu haigitwo haria honagwo ni ha kuigwo iratu na hakoigwo micibi ririkana thero nduingiraga na micibi koguo he handu haria wiragwo urute micibi no rute iratu nigetha icio icoke kuigwo karumu keho karumu gaka ni karonekana muthia ni haronekana hena kioro na hena murango ungi uronekana uyu ni murango uronekana wa kuingira thero na kwa thero kuracwika gukoragwo na maita meri he thero cia rume na he thero cia atumia kuri June 7 mwaka wa 2025 kindu ta thaa 11 na ndagika 32 ni kuroneka mundu rume waingira mundu rume aroneka na mufuto wa blue na jacket ile etagwo bomber jacket na ino ni jacket ironeka ina mikarara moko na koroine yake mundu uyu tukero etagwo PC James Mukwana police constable wetagwo James Mukwana kindu ta thaa 1 na ndagika Kenya PC na akawetagwo Samuel Ng'ang'a meno uyu Mukwana ni maroneka na ni makoneka makigira ofisi ya OCS wetagwo Samson Taram uria nake wina t-shirt ndune na mikara itukarete ndune na white na akoneka na mufuto wa navy blue Mukwana thutha wa ndagika 6 akoneka ni makuria kwa OCS akaigira haria parking kana agathie parking kindu thaa 1 na ndagika 29 cia utuko PC Peter Kimani akoneka akigira haria gogwetete haria front office thutha wa ndagika 4 uyu Mukwana na akoneka riu ni hindi acoka oro hindi yo nake PC wetagwo Evelyn Kanyeri akoneka ni aigira na moya na ugioretwo Kimani thaa igire na ndagika 4 OCS Taram akoneka ni oima wabici na kukoneka mundu rume wina nderu iria cietagwo nderu cia thenge nake nioka na rioka na nduthi na magacoka makarugama makaria no uyu wetagwo Mukwana thutha ucio Kimani Mukwana na Kanyeri makaigira cubicle kia mbere kana thero ya mbere kindu ta thaa igire na ndagika 14 guku maraikara ndagika 8 na ndagika 8 cia miario na maikaranga Mukwana wagacoka akoneka ni oima akoneka akiaria na mundu rume muceke uria uroneka nake wi haria mbere haria haborithi wi haria gugwetete hetagwo waiting bay akoneka makiaria akamunengera kindu kironeka tari kiburi mundu uyu gwacoka gukamenyekana onake no muborithi ni PC wetagwo John Gigi thaa igire na ndagika 24 Kimani na Mukwana makoneka makiaria muno na mararia kimurutio kindu ta ndagika 20 na maria hau thutha wao kana makiaria hau thutha wao ni haroneka hena mundu rume ungi wina kimufuto kia grey ni maracoka makoneka magika kiria kironeka tari handing over ni tagucenjania maracenjania na kiundu giki kia handing over mareka ta ndagika 23 Kimani akoneka agita afungwo maritwa ino handing over niguo ikagwo arume makarugamio mwena wao motho atumia makarugamio mwena wao urio thaa 3 cio tuko na ndagika 19 Mukwana makoneka me miario-ini na muborithi uyu ungi wetagwo Gigi o hindi yo hakoneka hena ngari njiru nene ngari iria itagwo ya SUV ikoneka ni yakinya Mukwana agacotheria dirisha-ini na agacoka koima agathie thero akera Gigi ahingure thero ya mbere na agacoka ageta mundu wiho muraihu mundu uyu ritwa riake rikaheanwo ati aretwo Jean Amitu Abwao mari atatu magathie nginya thero ironeka yakuhi na kioro makariria hau muno afitha aya eri ni maracoka makoneka ni moima magacoka na haria mbere hindi no ni kindu thaa 3 na ndagika 24
mbere ya thaa ithatu na ndagika 23 Ojwang nĩaroneka agĩkinya gũkũ Central Police Station ena iratũ open na mũbuto wa beige na t-shirt ya mũbira ya blue. Nĩaroneka oimitwo thutha nĩ arume 6 na nĩaroneka ena mabĩngo. Arume 6 nĩ arĩa gũkiugĩte makĩmũrehete gũkũ borithi-inĩ na nĩaroneka ena mabĩngo. O akinya akoneka nĩ ũhoro wa mabĩngo na haha koya thimũ yake akambĩrĩria kũhũra. Arume erĩ makamuoya makamũtwara harĩa front office na haha nĩho maracoka gũikara kĩndũ ta ndagĩka 15. Ngari ĩno yarehe Ojwang ĩkoneka nĩ yathiĩ. Mũborithi ũretwo Sergeant Sigei akoneka nĩyo ya thimũ yake nĩ ahũra akaria agacoka akamĩnengera mũkwana nake akaria na thimũ ĩyo ya Sigei agacoka akamĩcokeria Sigei. No ko haha nĩ harĩa instructions kana no ko nĩho maũndũ magĩcoka gũkĩhoyanĩrwo rũtha nĩgetha ngero ĩrĩa gũcoka kũrũmĩrĩra ĩcoke gũtuĩka nĩ yekĩka. Ojwang haha nĩho aracoka akoyo agaikio thero. Kĩmũndũ kĩrĩa gĩgwĩtĩtwo harĩa mbere nĩ borithi gĩkĩ ngugĩte kĩretwo Amitu gĩkoneka nĩ gĩathiĩ thero ĩno ya Ojwang. O hau kũratuĩka he mũndũ wĩna gĩcuka kĩa Maathai nake nĩ aroneka akĩriũngariũnga nja wa thero. Mũndũ ũngĩ wĩna hudi ya white akoneka nĩ oka akaria na mũborithi ũyũ ũretwo Ngigi nake agathiĩ kũrĩ arorete kũrĩ thero ĩno ya ĩtwarirwo Ojwang. Mũkwana na mũndũ ũrũme ũrĩa uma na nderu cia thenge nao makoneka moimanĩte thutha na mũborithi makaingĩra changing room. Mũkwana akoima rĩu atarĩ na nguo cia borithi akoneka nĩ oima na nguo cia raia na agacoka akagucia kanyĩrĩ kando makaria ndeto ikaheanwo mũno ũrĩa maũndũ mathire na mbere. No kĩndũ ta thaa 4 na ndagĩka 47 nĩguo mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria thero-inĩ ya Ojwang. Mĩhang'o ĩno ĩkeha mũno na arũme aya othe ndatinda ngĩtarĩria makaingĩra thero ya Ojwang na gũkũ nĩ magaikara kĩndũ ta ndagĩka 13. Ojwang thutha-inĩ kĩndũ ta thaa 6 na ndagĩka 21 akoneka akĩrutwo nĩ aroneka ndarĩ muoyo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarutwo akoneka ararutwo arĩkĩtie gũkua. Ona borithi akũmũruta nĩ maroneka magĩthiĩ kũmũruta marathiĩ na gloves tondũ nĩ moĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩkĩirio tayari. Koguo marathiĩ makimenyaga ti mũndũ magĩra wĩ muoyo marathi makimenya magĩra mũndũ ũrĩkĩtie kũragwo. Mũndũ ũrũme ũrĩa uma na gĩcuka kĩa Maathai nake nĩ aroneka agoka na duster akĩhuraga mũtaranda wa thakame tondũ Ojwang ahũrĩtwo agoka agĩitaga thakame. Koguo yaroka na kĩduster agoka ahurĩte thakame yothe ĩrĩa yoka ĩgĩitakaga. Na Ojwang ũyũ ũrĩkĩtie gũkua akoneka akĩnyugutwo oro ũguo ta mũrigo wa ngũ agaikio thĩinĩ wa ngari mũthemba wa Land Cruiser na ngari ĩno ĩgacoka ĩgakũra kĩndũ ta thaa 7 na ndagĩka 20. Koguo ndũkagĩe na nganja gũtirĩ nganja ciho. Ojwang nĩ kũragwo ũragĩirwo thero-inĩ ici cia thĩinĩ wa Central Police Station na ngathĩti ĩno rauga Ojwang nĩ kũragwo oragirwo nĩ andũ mabangĩte kũmũraga. Aya nĩ andũ mamũgĩrĩte kwao makamũrehe gũkũ Nyairobi na makĩmũrehe nĩ mamenyaga moka kũmũraga. Maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩno. Ngĩcoka no gũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu President William Ruto rĩngĩ nĩ athundũrĩte mũbango mwerũ wa gũcenjia mũheanĩre wa mbeca cia gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo gĩthomo kĩa igũrũ kana gĩthomo kĩa university na colleges. Na akoiga atĩ mũrutwo wothe ũgũgĩkorwo agĩthiĩ university na college nĩ ekũheo mbeca ciothe iria irabatara cia mathomo nĩ thirikari. Na mũrutwo ekũheo mbeca ciothe gũtekũmakania mũrutwo ũyũ oimĩte kũ na gũtekũmakania wĩhoti wake wa kĩmbeca. Nĩ kuonania o rĩngĩ President William Ruto nĩ arenda gũcenjia formula o ĩrĩa we mwenyewe nĩwe warehire formula ĩno arenda rĩngĩ kũmĩcenjia. Na angĩkorwo ũhoro ũyũ wa gũcenjia formula nĩ gũkinyanĩra rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kana kaĩrĩ-inĩ ka mĩaka 10 rĩa thirikari gũcenjia model ya ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university. Rĩanĩra rĩrĩ rĩa president rĩroka o rĩrĩa kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma kĩmbeca thĩinĩ wa university cia mũingĩ tondũ model ĩrĩa president we mwene arehire nĩ ĩkoretwo na ũtingia. Ngathĩti ĩno ĩkoiga atĩ ndari nĩ ĩkoretwo ikĩonania ũrĩa thirikari yagĩte gũtũma makĩria ma ciringi birioni 57 cia gĩthomo kĩa university. Na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩcokete gũthinĩkĩrĩria university nyingĩ mũno irorete gũcoerera nyingĩ ona nĩ kũremwo iremereirwo nĩ ũndũ wa mathirĩ ona kũmwe aruti a wĩra matikoretwo makĩrĩhĩka mĩcara ihinda-inĩ oro rĩu. President William Ruto rĩngĩ nĩ erĩte borithi mahanyũke nĩgetha makorwo makĩng'ethanĩra na kũhũrana na njangiri iria ikoretwo igĩka maũndũ makomakania na iria ciagagĩtie bũrũri ũyũ. President oigĩte atĩ ngang'i ici ironeka cia wĩkinaĩ araciĩtire nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri na wĩrũgamio wa kĩbũrũri. President araria o rĩrĩa gũthiĩte na mbere na gũthũka mũno nĩ ũndũ wa njangiri. Njangiri nĩ ikoretwo ikĩoneka igĩting'ũria na igeka maũndũ gũtarĩ na guoya. Hĩndĩ ya campaign mũhiano kũrĩa mwena wa Olkarau njangiri ciarĩ na ngari cia goro mũno. Njangiri cionekaga ciĩhumbĩkanĩtie mothiũ monekaga mena mĩcinga ya
hinya na tear gas na monekaga mena ngari tare na banecio ne kire kigangara borithi marugamite hau meroreire aya ne andu mokire matharikire aikia akura gutire mahetia mekite aya ne andu memirite gukorwo magika kihoto kiao kire mahetwo ni watho wa bururi uyu mokire mambiriirie kurathukirio mishinga na mokire mambiriirie kuhurwo na ndeto ikoiga andu ere ni macokire kuhurwo ni macangiri maya na makiuragwo gicigo giki kia Olkarau njangiri ta ici no ikoretwo ikionekana kundu kuingi ona gicigo-ini giki kia Olkarau kana mwena uyu wa Nyandarua ni monekire magitharikira rori yake makia DCP ona magicoka makioneka makigeria komishina na ici njangiri ciothe gukoretwo ikirwo ate iraheo hinya ni thirikari andu bururi-ini uyu ni matharikirwo na njira nene muno magatharikirwo me mathiko-ini magatharikirwo me makanitha-ini riu president aroiga njangiri ici ni gukorwo iking'ethanirwo nacio wega ni ruhonge rwa borithi nake ra borithi mahanyuke ihenya nigetha makorwo magika maundu ma kung'ethanira na njangiri ici ngirikia na ngatheti iyo ya The Standard rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino ya Daily Nation na itacokete ngatheti-ini ino ya Daily Nation ngatheti ya Daily Nation uhoro wa uheani wa mucere gaka ni kaundu gatwire no kaundu gaka ni gakinyite ikiro cia kuguoyo hinya na kaundu gaka ni gathiite na mbere na kuongerereka muno airitu athaka ni kumbukite muno aria mathiaga irabu-ini gweterera muno arume aria macokaga gwikirirwo dawa ya kumagonia iyo niyo dawa iria itagwo mucere na maya maundu mekagwo nigetha arume aya macoke gutuika ni mekwiyo kaide ni gathi ku ithano arume eri ni kumbukite uria marekirirwo dawa na maracoka maraiyo ciringi makiria ma 800 guku Nairobi umwekirirwo dawa kuria Lavington ucio ungi agikirirwo dawa kuria Ruiru ekiranira mucere ni kuratuika mathiaga na gengi kuratuika ikoretwo sirina atumia na kumwe ona gwakorwo ngengio ina arume akuheana maundu ma ugitiri nigetha atumia mangikinyitwo makorwo mena mundu wa kumoriria no ha hena ugwati munene ukoretwo githie na mbere he mundu uretwo Edgar Otachi Mukua uyu ni ekirirwo dawa teno muthemba uyu wa mucere no dawa ya kugonia kuri Julai 7 na ndacokire gwitiria mundu ucio ekirirwo gwicira gikirwo dawa nyingi na ni arakwire Otachi agiuka kuiyo kana gwikirwo dawa nigetha iyo ni acokire kuiyo ciringi 300 borithi maroiga mutumia wekirirwo Otachi dawa no wacokire gwikirira mundu rume oge kuria mwena wa Ruiru o dawa roteno na guku nake ni acokire kuiya ciringi 500 riu ni kuratwika andu aingi makiria no gwikorwo ni monete ugwati wa gikuo na guthinikana ni undu wa gwikorwo magikirirwo dawa mutumia uyu mwikiraniri dawa njorua gwatwika ni oibukite kana ni amenyekanite kuratwika ikaraga Kasarani nowe na gengi yake riu ni gwithana metharite maundu maya ni mathiite na mbere na kuongerereka na njira nene muno na ngamucere wa riu titoria wa tene uyu ni mucere mururu pio mucere uratuma andu makue koguo anyway macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru